Utari wa muciari ni urafatarania tabarĩra-inĩ ĩno. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi lick in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate Horo wa hwaine muroreri wa Kameme TV tukanyitanira nawe haha thiini wa tabarira ya humuka cikihanda thaa 11 na gakioera mwaro kuma kuri mundu gwitwo Wanjiku James mena mundu gwitwo Moch ni matutirithia wega twakorwo tugikimurika kana tugikirora entertainment na gwikenia na gwithonga 1212 na gagioka thiini wa ikereka riri nigetha tukorwo tukihumuka nawe we uratiriha muthenya waku we urakona ni hindi we mainukira-ini na ukorwo gitwirorera na we muci watindo gika tushuguri kana haria wera hariria dina yaku kana oikarete hau ukaigwa ona ni ngunogete muno reke nyambe humuke twi ha ni undu waku kiumbera tutiguikara oro uguo ni tugukorwo twikitereta kana tukiariria maundu matiganite jetagwo Nonsizi mwere wa Ngethe gakunyita ugeni muno makiria nigetha tutirithanie nawe na ni hwaini wina kiha muno makiria tondu ndakorwo ndona video irathi na mbere nenda-ini na ni undu wahanika town ndikumionete ni undu wa maundu meri matiganite no hena giko giekika kia muthigari gukorwo akihura kana gukiratha mundu ukwendagia mask tondu kuri na mirurungano irathi na mbere guku mucie wa Nairobi na agamenya in fact Nairobi ni gutugite no go zone kugu haria hothe uri ngehoka ati ni tugukorwo tugikinya mucie uria kwagiriire na tuthi na mbere na kuiga bururi witu mahoya-ini tondu tu ihinda very critical. The other day Albert ni guteratire muoyo wake na rikio gigutuma andu marurungane uguo. Now I don't even know uria gukorwo gigiikara no ni giko kina ruo muno makiria na ngwihoka ati one day one time andu na mareka ciiko ici muthenya umwe they will be held accountable. Gakunyita ugeni muno makiria twi live kure mwena wa Facebook no utwaririe kuo na kuria mwena wa YouTube na kuo twi kuo twandikire ndumiri yaku tatwire watinda atia how was your day ni ndui bururi uko na maundu maingi marathi na mbere no hena kaundu tungirahira twina muoyo ni turahota kuhuhia wega ona twina hihe mundu waruma kanyamu na ngamenya andu ni matiganite no hena kaundu kega something positive tungikorwo kirahira na juga twina bururi mwega muthaka tigani andu marageria kunyarira no twina bururi mwega muno no otugwa akigwa ni tuharirie tabarira njega muno makiria umuthi ni ngaigo ndakwo ni muthenya wa Wednesday. I don't know why in my head I'm thinking ni Wednesday. It's Tuesday tariki ni 17 na ikereka ria mbere twina gatha ni ore thiku ici maraiga women in men's field neno rutire ya kuria TikTok ire ra trend ya kugathe ndainuka thaa 11 ndaiga muthurire kenjo kengionaga aca eno ni ria njega tondu mundu gwitwo Lilian Murugi Wanjiku ni mechanic kana ni mechanica na toru uria ndagiukite na buruni tondu nitugukimuona aca ni athiete agikuraga ngathi kuma ngathi imwe nginya ingi na nekira buruni anendia kindu gigwitwo spare part ajirajiriria kwendia kuria mwena wa Dandora na riu athiete all the way nginya level ya gukura to the managerial level o agithondekaga ngari na riu thaici kaga inspection koguo riria wetia ngari yaku ri ni umenyaga mairo icio yoka nacio kana nicio kana nikitwo kaundu you know especially teithwe wa dada by the way riria ni gututeithia tondu teithwe tukigura motokaya na rimwe ndukoragwo na amel figure thini wa muturire waku na ria ndo guku megukunja ni mathukite ni gututariria mitaratara iyo yothe na muno makiria ni red flags iri koguo ni gukorwo kirora na muno makiria tumenye thabari yake agigatuika ni gukinya to the managerial level ajira ginya inspected ginya ngari cia mutongoria wa bururi. I'm telling you neyo no ginya irarwo to the T tondu kugorwo tige kiondu gutikae gutwe kindu tondu cio ni mutongoria wa bururi ndangikienda undu ukimuone twina mundu ugwitwo Lilian
Lilian Murugi Wanjiko thini wa studio citu riu ni ikereka aria mbere ikereka aria keri tugukorwo tukiaria uhoro wa kindu gigwitwo your personal data indo ciaku ino ingicita ni cia hitho ritwa riaku namba ciaku cia gibandi namba ciaku cia thimu kuria uikaraga ni tukinyete mahinda twe thini wa nenda-ini thiko ici ni turetie indo online ukiingira building ni kana manyumba tofauti ni urerwo tiga gibandi giaku tiga wandika namba yaku na ritwa riaku na tukagia na maundu maingi muno no undu ucio ni we wita mukenya ni uri right to your data kana indo ciaku cia mundu kiumbe being protected kana gukorwo igitire nigetha itikae kuhuthika uria kwagiriire na nikio kuri watho ukoragwo ugitongoria maundu mau mothe with watho wa data privacy and personal security guku thini wa bururi witu wa Kenya na data protection thini wa katiba itu ya Kenya na nitukuyuria atiriri nigetha tumenye niki twaguo ni kuheana niki twaguo ni kwa kukiheana ni kuna watho mundu angiheana details cia kuri ungihota gukumwika atia na nigetha tuhote gukorwo tukigitira maundu mangi tondu ungiheana details icio cigwe moko-ini moru no uhote gukorwo uyithiganwo kana wikwo maundu matagiriire riria waga gukorwo ukigitira indo icio cia bata muno makiria tugukorwo tukinyitana mundu gwitwo Mwenda Jage ucio ni wakiri na mutaaramu wa data nigetha tutaririo watho ri urauga atia tugukorwo tukinyitana na Kennedy Kamande ona kene AI researcher kana ni muthuthuria wa maundu maya mokite kiriu na data na no mundu tutaka technology policy strategist nigetha matutaririe tutigekore twi handu haceke tondu thiko ici tutiramenya mundu ahota gwitia details ciaku we umunengere tu thutha mutheri wikore maundu-ini matakire mega iyo niyo tabarira itu ya muthenya wa umuthi ngakunyita ugeni muno makiria no mbere ndaya tukimenye ngatha itu kuria yauma itariete mundu gwitwo Lilian Murugi Wanjiko atugeithie na tukimenye akinya atia guku na kana ni mugima nigetha tukorwo tugikinyukia ikereka riu ringi Lilian uhoro waku yes korwo ngikinya mwena uyu wa Kameme na kurauma ni kwega na kuria ndauma ni kwega na hatiuma hahuthu ya gukinya haha o wa request Uber ikarega o wa request Uber ikarega no ndacamania na mundu umwe urauga ona kwa corona maandamano mwana no ya kuria riu adehe kinya haha na no ra maundu maratuma maundu maingi marugame na anyway gakimenya mothe no maitu biashara no citu bururi-ini witu mioyo eroyo ni aciana citu uo mothe no maitu and I'm happy no hota kuona mundu watu no woka wega muri mutinoka na thina asa woka wega fiu okay karibu sana abo mageithie na witamburukie uria wekaga ni gutugithie na mbere muthikiriria wa Kameme ritwa riakwa njitagwo Lilian Murugi wa Wanjiko the a mechanic or a technician nikugeria kwaria gikuyu fiu niguo uthiete wega fiu na ni uhotete ngoragwo ndi makanika ndambiriirie hari uguo thi ha gutuika makanika up to a managerial level uria wikaga riu the inspection kana uria mwetaga kuja the assessing of the car for pre-purchase inspection before you buy itanagurwo okay na ni tugukinya hau riu kairetu gaka ni gaku gaciarirwo ku kairetu gaka ni ka methu aya ukuria Nyandarua Nyandarua seneta mukire mbere meta kuria Nyandarua yes na ngakirehwo ni Nairobi no miethere o miethere kugo uguthomera Nyandarua ndathomeire Nyandarua primary no secondary ngigiuka Nairobi ni ukioi okay we gwika wega gicagi no nginya uke Nairobi no especially okay wika ngiuka Uthiru Girls wow na hau niho maica mambirie gukorwo riu magiuka Nairobi na hau uguo niguo ndokire Nairobi okay na wathoma Uthiru wega ndathoma Uthiru Girls wega itari na thina na ndarikia niguo na kairetu gakihituka wonderful kairetu kahituka riu tikamenye niku riu guikara atia uria guguikara riu ngiambia gukorwo ndina setbacks iria every
youth ni menyaga ni makoragwo na setbacks icio cia kwaga ukorwo makimenya riu ni ndarikia haha gwikatia na muno aciari magakorwo riu makienda riu kuingirira muturire-ini ucio wa ciana na kumera kiria riu megwika ikigwa mwana uga nie ni ndathoma ndagitari riu nie ndirenda guthie gwika makanika okay riu we ni woi kiria wendaga gwika ndiamenya kiria ndekaga no ni ndendete kuruga muno ithinkiritwa murugi nikio ni ndekaga home science na ngihituka wega home science okay alafu ni ndendete githungu na ni ndikoraga muno ngiaria githungu nyuraria ndikoraga muno ni ndirenda gukiaria muno riu hau ngikorwo ni mietheri-ini yatwira kamwira thiete cukuru niho ndacamanirie riu na spare parts okay riu ngikiambia guciendia riu ri tondu ndugocemania nacio ci handu barari na nie mwari wangethe na ngiciria wika maundu bangi bothe ndi ndeciria horo wa spare part how did wekoria atia we industry niyo ndambirie na ka M-Pesa hari ka M-Pesa muthuri ucio ari na spare part ari na M-Pesa akwandika akiona uria ndirama tondu mbeca cia M-Pesa ciari mbeca iria ci kaunta-ini ya spare okay riu akiona manager ya mbeca akinjuria no wende gukorwo riu wi kaunta-ini ino ingi ya spare tondu ino ni turagiana na mundu uria wiho ngimwira that has been my interest okay riu ruga spare na no ndekaga na ndaruta riu ngikua ibuku kuma kaunta-ini iria ingi ngiuka nario haha kaunta-ini ino ya uraruta meri riu ndaruta riu meri kanyandara mwikio nyandaro twikio riu ngokorwo ngimenya riu kumenya maritwa kumenya maritwa nimo mari kwari kurutu na gucooperate na mechanic hau hindi riu duka iko ino ya spare duka Dadora okay riu hau niho ndambirie kumenya aya ino itagwo clutch plate ni yakira giki gitagwo pressure plate uguo niguo gikaga ngimenya maundu mothe ngicoka nginoti undu umwe okay makanika mena mbeca kungira na nie ni ndiramenderia part otio kamoyo kwa wapio mena bia ni tondu riu okaga kwira riu mu customer okari kiraci giki ri ndauga ni ngiri riu we woka ari mwenderie riu ona tungiuka na customer hau ona bangiini atia ni ndiramenya ona agakunjira wire tudingi ndiramenya no nginya thi waku ona ndungiruta thi wa ngiri ngimenya okay ni ona magana meri hau iguru ni acoka ni amuturira ni aheo riba na ni ndiheo ngiri nyanya mweri ai ndacitara ngona mathabu maya it's not mathing riu hau niho ndonire ai ni ngwenda kumenya gutura ngari riu ngiuria riu cukuru ndari na kana kanini hindi yo tuokaga nako ni ndakagurire kinya overall kahi getagwo Jack Sparrow ndokaga nako gakoyo ni makanika macio mangi ngatigwo riu hau duka-ini riu ngiuria no nyende gukorwo ndingienda grade ile ya uthiru ikorira o uguo okay wanagi no ndari na C+. Okay. Riu undu ucio ni wangiaga muno every day. Riu hau niho ndonire ai reke njethe namna ndathi cukuru kuria hey kai thukuru githomo kigoro ndojuria githomo ti kihuthu dikitia gwa rara ngauga ino ni broti handu ena ti broti ni to broti yes githomo it's an investment riu wathie kuria guthomera umakanika ngikora gikina goro wathiete kuria kuthukuru ndathiete technicals tondu riu ndona university ona ndingikuhiriria tondu miaka 5 ngithomera umakanika ri tuririaga ku hau ni gukorwo he haritu riu ndaga cukuru ingi njagu hindi yo gutiari TVET ni hindi cioka na ni ndalaunchire TVET personally ndalaunchire TVET the first cohort of TVET yari through my first cohort wow Riu yari the TVET riu government niguo yari maundu ma technical college na ku upskill andu hindi ra manotire labor market ni rathira twina engineer ingi gukira laborers riu hau TVET niyo ya launchirwo twari cohort ya mbere ya kuraunchwo ni TVET ni thirikari aha ugithiru technical riu ngithie technical hari yari ya Italian it's still the technical is still there hau niho ndakorire kwari na scholarship ya anyitanirwo ni Old Mutual na Simbacol okay yali like a help
Yarĩ ta rũni. Okay, nĩ rũni. Nĩ rũni. Ti grant. Ti grant. Nĩ ũkarĩha. Nĩ ndarĩkirie. Oh, we thank God. Nĩ mwega nĩ warĩkirie. Nĩgetha angĩ mao mateithĩke. Nao angĩ mateithĩke. Oh yes. Rĩu hau nĩ ndarĩkirie. Okay. Rĩu ngĩthoma. Marĩhaga yothe. Fully kana yarĩ bit by bit no matiarĩha kĩgeranio. Koguo nĩ ũngĩathomire na wage gwĩka kĩgeranio. Na kĩu nĩkĩo gĩgagũtũma rĩrĩa wathi handũ wetio nĩ wekĩte kĩu nokĩo kĩngĩtũma uge nĩ iratathi rĩu. Okay. Rĩu nĩ werĩhagĩra. No rĩu at least ũhũthĩirio mũrigo wa bithi rĩ. Cia kĩgeranio nĩ webangire. Cia kĩgeranio rĩ, hau nĩho kufanya hau nĩho wahotaga. No ũraruta mawĩra rĩu hĩndĩ ĩyo. No nginya ũraikara kũu mwena area icio hĩndĩ ĩyo. Ndĩraikara o hau cukuru-inĩ ngĩkuit wĩra. Cukuru ĩmwe na ũrĩkũ? Cukuru Gĩthũrai mwena Sukari. Hau nĩho rĩu ndambindirwo nĩ kuit wĩra thiĩ fully into education. Okay. Nĩguo nyambe nyone maratathi maya tondũ o handũ wothe wathiĩ nĩ sawa nĩ ũgĩthomete tuonie. Okay, especially kwĩrĩ gĩkĩro kĩrĩa wendaga gũthiĩ tondũ nĩ nyonaga makanika aingĩ magĩtura ndiĩtaũka gũkana nĩ marĩ maratathi kana matibati nĩ wonekaga ta ũrenda gũthiĩ ũkĩrĩte ikĩro. Ndiendaga gũkorwo ndĩ na skills. Okay. Na papers. Wĩna backup ya iratathi. Ndĩna backup ya iratathi. In a way that kũngĩendeka na nĩ ndendaga gũcenjia no ũkorwo wĩ njua kari na wĩna iratathi. Okay. Kũngĩethwo mũndũ handũ rĩ no nyumĩre ihenya. Okay. Aha. Koguo kana rĩu ũgĩthoma buri rĩ Kenao. Kana gatigĩirwo cũe hanini. Okay. Nyambe ndĩkie gũthoma no nĩ ndainũkaga mahinda kwĩ ihinda. Ũkũmũtwara gĩcagi? Ngĩmũtwara gĩcagi. Ngĩmwĩra ahe tu mĩaka ĩrĩ tu. Nĩ ngamuoya. Nĩ ngoka. Na gĩtĩkĩra. Na nĩ mwega na arathimwo. Amen. Koguo gĩthoma no kĩhĩtũka. Ngĩthoma ngĩhĩtũka ngĩrĩkia ndarĩkia cukuru o ũguo rĩ. Ndekaga system ya education ĩtagwo dual training program. Ĩrĩa thaa ici TVET nĩyo marorete. They are forcing it into the system. Okay. Dual training harĩa wĩ wĩra na wĩ cukuru. In a way that onokorwo rũciũ nĩ ũgakora hybrid ĩthongete rĩ ũrathonga nayo as ũrathoma. Ndũgathomere carburetor cukuru na woka gũkũ ngari-inĩ ona ũretha carburetor na ndũramĩona tondũ gũtirĩ nĩ macenjirie system ĩyo. Rĩu nĩ gũthoma indo iria ngũrũ ũgĩthomaga kinya ũrĩa ũkũhũthĩra machinery and of course ũgĩthomaga work skills tondũ onacio they are very most important. Okay. Work skills kũikarania na andũ wĩra-inĩ iyo the skilling, the experience ikoragwo njega mũno. The soft skills. Mũndũ akũrehera ngari yake ndũkũhutia kĩndũ. Ndũkũiya kĩndũ na iyo nĩ skills ũgũkora mũndũ nĩ athiĩte na university na akarĩkia no ndangĩhota gũkwarĩria. Ndoĩ kwaria. Ndoĩ gũtumũka, ndoĩ expression, ndoĩ gwĩthathaũra na kwĩyaria. Rĩu nĩ soft. Na hiyo no ngĩcererwo kuga ngari no nĩ cereirwo tondũ nĩ njereirwo nĩ sorry tondũ ũguo matiũĩ. Koguo yothe ciarĩ itukanĩte hamwe. Ciothe itukanĩte tondũ rĩu wĩ kĩrathi mwarimũ nĩ ũracererwo agakũria na wĩ wĩra-inĩ nĩ ũrakinya mathaa marĩa magĩrĩire ũgabuata system na rules cia kambuni na wathiĩ cukuru ũgabuata system cia thukuru na system cia iria ciothe ũgatukania ciothe ũgakorwo wĩ a very compact person. Wĩna skills, wĩna experience na wĩna maratathi. Mwarĩ aingĩ hĩndĩ ĩyo rĩu? Twathomaga kĩrathi gitũ kĩarĩ na 15 girls na 15 wow, boys. I love that. No rĩu thĩna nĩ arĩa makĩrĩkirie. Nĩguo ũthiaga. Ona mwaka wa mbere wa university rĩ mũingĩraga andũ aingĩ mũno kũrĩkia. Mwarĩkirie igana? Twarĩkirie I think twarĩ 15 all of us. Total. Angĩ they fell off. Angĩ rĩu they fell off tondũ rĩu naguo gũkũ dual training no tũirĩtu nĩ hĩndĩ toka kaumire gĩcagi nĩ hĩndĩ tũrarikana na andũ a kambuni andũ me mawĩra nĩ hĩndĩ yani that kũingĩrana na andũ ĩgakorwo pia ina thĩna. Ũkĩrĩkia kĩno iratathi? Ngĩrĩkia ngĩnengererio iratathi rĩakwa no ndĩ cukuru nĩ ndekaga wega mũno attachment ciakwa. Icio rĩu rĩrĩa twathiĩ back in school ndĩraririkana attachment ya mbere ndapostirwo BMW Motorcade na BMW Center. Ndathiĩ kũrĩa ngakĩona ngari ũrĩa ciĩ theru ũkaigua ĩno nĩ ya Maina Kageni ũkauga ciarehwo service no kauga nĩ niĩ ndĩrenda gwĩka ĩno.
yarehwo nduthi ya motocycle igwite ugakorwo with very keen kwika inspection cia motocycle cia mutongoria wa bururi icio ciarĩ cia mutongoria wa bururi riu icio nicio ndakoretwo muno ngĩinterfere nacio twina muthuri wetagwo Peter thaa ici Inchcape ĩrĩa yoire round na the motorcade riu niwe warĩ mũrũgamĩrĩri hindi ndio attachment the next attachment ngĩtwarwo Mitsubishi kuria riu kwina tukari tutu Mitsubishi ciothe attachment ya gatatũ ngĩtwarwo kwĩ marori he kå ndainuka wĩinamĩte mũgongo ũcio wĩra ti mũhũthũ wĩra ti mũhũthũ ndũngĩwenda rĩngĩ ti mũru terera nĩ tũkinya hau rĩu ngĩrĩkia ndarĩkia rĩ ka ũmũthĩ attachment maita maigana cause wagwata maita matatũ tũgũthiĩ maita matatũ ino system yari 3 in school 3 in industry ogwo okay riu ukurikia oyaine uthondekete network akorwo wi mundu chap ni ukuhota ni ukowa ku network I am a very networking person ngithie moto show ndungikora mara matu ni ndikomerete matu kuma haria werire mundu haria wigire ni marathondeka mbeca nyingi kuma hau area siviete ngikinya ndarikia ri ngirwo kwina moto show town ni ngiuga ndirakuwa maratathi makwa ni moto show inywe mwathi kuona ngari no nie kae ndathi gwetha wira ngiamba ngiheo reception cukuru ni mahete gitio muno kuu ngiamba ngiheo reception riu ngiakwariria ciari ki after that ndairire principal ndathie gwetha wira kinjira moto show ngimwira ndathi kuu ngiheana marua makwa kuri ona kwa mutikuoya oya wigirira ha iguru nie ni ndakune nie ni ndakune kujituma na ngeinuka moto show I'm assuming yari town yari KCC na ngeinuka made tulipata barua yako wow ni uguka interview wow ngimwira thaisi ndajukera sikana ange makihurira the aya one ana ikuru riu kiuga ngwamba guthie haria haraihu ndukoma kwekome uguthie kweri nguthi kweri ngetha wigirire umaigirira tiri mbeca nicio ngithimi ngithi na no aruta nyingi ngithi na ikuru kundu gitagwo automobile warehouse makinjira ngiri 20 haya ngiuka na ndio ungefasirwo gwithama tondu riu nona ni gukiuma Nairobi ngiuka Nairobi ngithie Scania Kenya kuu ni kwendetwo gwake tukinegotiate riu ona interview yari huthu tondu riu ona ni ndamenya ni manjoire ndi interview riu ni nie thake na mbeca urenda cigana hindi yo ni ngioi kwiyaririria kimushara riu mendendo twike kihindi yo riu hindi yo ndari service advisor cause na nie kwaria you're good ni uhotaga kwaria nayo ona riria njugire ndiroka kameme njirwe ndio kameme ukaheba kameme niguo riu ndakinya ngirwo ngimera 60 makitira he tutikuona 60 no tuone 50 ngirigithania 50 20 Nairobi kiona ni sawa ngiingira Scania ndutite mieri 6 ngihurirwo thimu ni Simba Colt haya kitwape tukirie Urari wa Kameme TV tuthiete na mbere wega kuranira mundu gwitwo Lilian twari horo wa kindu gigwitwo kothi cia moko gwituma na maundu mothe matukanite especially in this day and age na no igwa thabari yake ndaimete haha ati hawimire acutite ni koretwo i thabari it's a process na ni tukumenya ona motungata maria akoragwo agikiheana nigetha wikarage ugikimenyaga ati ona makanika ni mathia all the way to the managerial level twambe tuikirie tukunde tumae tucoke ithuaka kahinda takire kuraihu ndukae guthie haraya Kameme TV. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app,
we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. One day, you'll eat, walk, and talk like royalty. I need you to wake up. Uko aware this is not a game? Make it happen. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. An eye for an eye. What is your family involved in? To go close to take control over the hearts of empire. When in Noma sana. Ngatho cia mwanya tugacokereria guku thiini wa Kameme TV tugithie na mbere gukorwo tugikinyitania nawe tukihumuka hwaini wa mothe ngai kunyita ugeni muno makirina ni ngatho ni undu wa wewe mutambo-ini mundu gwitwo Simon wa Mathari asante Keheo Elizabeth wi kuria mwena wa engineer kigane wa tinde wega na kuhoya turahoya thayo thiini wa bururi witu nima tondu ni tuhetwo bururi mwega na muthaka tuguo njugire tutikae kwananga nigetha ciana citu ikakora bururi mwega ona ithu tuhote gutherema na gukorwo tugika maundu maria tureka no ningi kindu gigwitwo justice kana kihoto ni gia bata muno makiria na ithu guku thiini wa Kameme TV turathi na mbere kwaraniria na mundu gwitwo Lilian turaria acigie kindu gigwitwo women in automotive kana atumia aria mathurite gukorwo me industry ni iria kaingi ungetha atumia ni uguikara ungikamona na ni njui ni makiri kurana mona not aingi uguo na thaici atwira thabari yake na riu no ati ni wahondra tiga ni wahondirwo thimu riu ni ndahorirwo ni Simba Calls ni Simba no kora na wikarite hindi yo mieri 6 okay 6 months ni njui ku resign owe kwaria ndoi ku resign riu ndio uria mundu arizainaga haya riu ndirarigwo ni nyume thie tukikiumo thie na ndukikiuma ndigũthithagia murango riu ndambirwo kuhurira HR wa Simba Calls kimwira anie akwerethere no resign wenda kumariha yes in lieu aki guide through ari mutumia yeah I thought so ari mutumia na wikora mwega tondu reke ngwire ngikora mwega Madam Rita ngikora mwega move to Simba Calls okay kugo kineana marwa kuria no githie ni mandekeririe muhindi ucio ni anyendete muno tondu ni ndaingiraga wira tene muno ni wari wira wa mbere riu ni ndaingiraga wira tene muno ni anyendete akinjira ni ndakuhingurira mirango na be blessed for the first time ukibiloso ni muhindi wow Juma ngigithie Simba Calls no ndatwarwo ku kwi marori maria undirire nyitirire maria ma mugongo riu ku wathire mugongo kimenyera ngiruta ku of course marori manene of course riu ni gutire kanini ni ku inspect ni service ni do ciothe na gutire guthura wira ku tuhuthagira system ya rutaga job card na ritwa riu gutire kuga ati gaka ndingihota uyu ndingihota ni wothe available tondu nui no ndirakenda kujiprove atumia nui tukiprovaga maita meri ma wira uria turutaga riu no nginya ndi guku na kio giakwa murugi ngihota gu sustain from intern to main technician to senior technician meikara ku miaka 6 mieri wow Luka na nene wirire hai tene
tene mwana na ruo we sawa de sawa riu githomo kia it has paid off riu it has paid off na ndirathie mukaga ngetia cai na mbeca ciakwa Wewe. mbeca cie sama taici ciaku I know that's money so sweet. ona inini athia ona ingĩkorwo nĩ ciringi 10 bora ndagũra indathi na gũtirĩ wauga nĩ ũkanjokeria rũciũ nĩ ciaku kana ũtindi ũkĩrora kana ũrarĩa mũno kana nĩ irĩhirwo mentorship ĩrĩa twaheirwo nĩ Simba Cult ĩkĩnyitĩrĩra rĩu hagĩkinya handũ ngĩyũria what next tondũ rĩu noma ndĩ mũndũ wa kwĩyũria wa kwambatia area nĩndĩraigua nĩndĩrabatara gũkorwo ndĩ mũndũ ũngĩ okay ngĩambia ngiuga nĩ mũndũ ũcio wakwa akĩnjĩra nĩndĩrenda gũkũhe challenge nĩndĩrenda tuone kana no ũnyenderie ngari okay ngĩoya mũtambo wakwa wa Facebook ngĩpost ngari ngĩarĩrio nĩ andũ kadhaa ngĩcamania na my current boss akienda kũgũra gakari kau okay kanua garĩa gakwa kamwendeirie ngari kinya twarĩkia ngari agũra ngari ya transaction riu do you want to work for us okay ari wa kambuni ĩngĩ ajuria do you want to work for us na nikiuga the challenge is here ihinda nĩ rĩrĩ rĩu thĩna warĩ wa kwĩyũria ĩngiumai guoya karĩa fear of the unknown kwanja woria mũndũ ndathi ndarora kũrĩa ngathie online niĩ ndĩ mũndũ wa overthinking ngathi search pitch cars nikimekaga inspection nĩ ndũ ningĩka inspection gũkũ ndĩ no ndarora ngoga how many branch ndarora Simba ngona nĩ Simba nĩ branch of course na nĩ ikoretwo kuo mĩaka mĩingĩ koguo mena longevity mena stability ndarora gaka like this is a startup na tu paintire mbica rĩrĩa wekaga inspection irĩ nĩ atĩa wekaga rĩu na waiga nĩ wari advisory wĩra wa kũiva mũthenya hĩndĩ ĩyo the advisor ni kwaria na all the client all over East Africa because hĩndĩ ĩyo twekaga fleet management cia Scania na fleet telematics cia kũroraga ngari ĩno wĩkũ ĩkuĩte maguta ĩgĩthiĩ kũ nĩkĩ ndereba areka nĩ aracũnga kana nĩkĩ kama imekuwa involved na accident kũruta all the CCTV iria ciĩ ngari-inĩ icio kwaria na andũ arĩa angĩ maroka marenda the fleet management that is what I was doing na ĩyo fuel management ciao okay so twari subcontracted na various Roy Warriors na makambuni na maumaga kinyanja wa Kenya riu nĩ wĩikarage mabuatĩte riu Simba ndoka ndarĩkia nĩ service maintenance kuhura engine kuoha engine andũ arĩa manjũĩ wega biũ manjĩtaga injector nozzle moi de tune injectors nĩ ũkuya engine ũmĩigaga thĩ ndoga service wega kwanja ya kanta 3 4D32 ara nikaya zioraga mara niĩ njũĩ na rĩrori rĩu gũgĩũka ngĩtagwo FI gũgĩũka mahewa ngĩka video ngĩtwarithia mahewa andũ makĩnjũria nĩ ũrakinyĩra maguta ngia ĩno ya mũgukũmi ĩno ya ona gũtwara nĩ gũtwara wega biũ wega biũ rĩu kũmenya gũtwara nĩ other sponsors that came in makĩndĩhĩra thi cukuru nĩ ũkũrĩhĩrwo ndarĩ na sponsor ingĩkinya twa overspillaga I felt this is what watu wanataka wajue kwĩrutĩra mwana ndaga mũthambia mwana wĩkĩo na mwana wĩkĩo ndaga mũthambia koguo ũrĩ kũu nĩ ũndũ wa kĩo gĩaku nĩ ũrona andũ marakũrĩhĩra and then nĩ mũrĩ aingĩ field-inĩ ĩno thaici mũrĩ aingĩ atumia mũrĩ aingĩ ndathama Simba ndarĩ ndeika nga East Africa ngima kana Kenya Scania ndarĩ ndeika East Africa what yes East Africa ina mabũrũri maingĩ ndoka Simba ndarĩ ndeika Fuso Heavy Commercial Department ndarĩ ndeika as a lady ndarĩ ndeika nĩkĩ hihi kĩgiragia atumia aingĩ mahote gwĩkora kana mũkomũria aingĩ consistency ndiũrĩ ingĩmĩta na Gĩkũyũ kũrũmĩrĩria na gũkorwo wĩna target nĩkĩ ndĩrenda ku achieve after haha tondũ rĩu ko ndiomĩrĩirie thaa ici ndingĩrahota gũkorwo ngĩmanage a certain 10 people 11 people 15 people tondũ rĩu ndĩna experience kuma thĩ
na riria ndokire pitch ngimaka ngikora ona noni mutumia noni mutumia ngirwo manager gaya ngirigwo ngai athuri arume riu wakoraga iyo consistency na gukorwo mundu ni omiririe na gukorwo wina target na focus. Okay. Focus no ni industry I can imagine ndu wogo kwina male dominated kana kwina arume aingi mathina ni maingi fio marakorana namo mathina ni maingi na tutiagaga gukora ni tondu mathina ni maingi no tugukora onokorwo ni maingi atia we are still aiming to kugucia elio makiria tondu kindu ukoraga muno ni tuakaga maita meri ma uria athuri atumia niguo athuri mawira-ini macio wakaga double. Yes wikoraga riu ni urenda go proof na yukaga naturally tiwe wendaga yukaga naturally wikoraga ni urenda na ndukanaigwe uru wita mutumia gukorwo riu wonane tari o wiki urawaka double. It is tiring. It is very tiring na mundu ni anogaga no yo consistent na gukorwo wina target na ambitious yaku na passion. Yes ukienda gukura ungikorwo ukienda gukura no nginya we umiririe gukorwo ukirangarango every no ringiuga njugeta ne Diamond ugetikira Diamond yari ko no ko ikihia Diamond ikihia ikiumiriria igikorwo igicaina na andu mugaga nona ta iceberg iria yonekaga iria-ini andu mationaga hana success ya women in the automotive industry ikoragwo hana iceberg andu marona ha iguru getagwa the tip gathiro mundu gaika andu matirona na ukundrona gukira tene we ni urahota ku manage family na kuna kwa ukamenya ndugutwara stress ya family wira-ini no menye ithuĩ ni suma koguo riu urigwa ukaremwa kuhota ku manage kuruta wira makiria nigetha we prove na kuruta wira na wakinya nyumba no uraruta wira makiria tondu nowe proposal ni iregirwo na no nginya push proposal cikubalike nigetha ihituke niguo tondu na ithuĩ he handu hakinyaga na ndukanaigwe uru kuga yes wow you celebrate yourself na not easy high ukoya muthu wa kuga yes I did it na ndukana sonoke kuga I did it as long as you've done it wewe jisherehekee jipigie sherehe tondu ti hahuthu ona hanini it's not easy right kuguo riu oiga ngari itanatuke cia kugurwo ni ciaigwo ni guthurimwo ngari ni ngari turagura ngari mwathani akumio amen na uke ugure ngari ngugira ngari riu ngari ni iroragwo kamwira ciendetio okay na I think that is what I love most about my job tondu de simba ndari always Mitsubishi ugakoma gakanta ugokira gakanta ugakoma gakanta riu thaa ici nyukura ngari tiganite Lamborghini na utonga wa bururi ni no heane utonga wa bururi ndimwira tukirehe mundu raingiria Lamborghini riu nie kwanja riu njugaga no thaici ndirauga no nitari ndirauga tutire tondu ngari ciekuo na andu ni maragura ngari no riu andu ni mamenyete noe a Kenya othe ni ugi tugaga Kenya ithuothe turi ugi yes no ria utari mugi mabuku-ini ni mugi ground koguo we are all clever yes. So andu ni mohegire makimenya niguo ugure ngari no nginya urorerwo tondu na wathi na makanika waku no ekugurwo ni maguragwo wega kari mawakiri kweko ndirakorire andu maragurwo riu guku wakiri riu field ino ya industry itu maguragwo wega biu tondu no muno woka nake ahitukie ngari riu ithuĩ twendaga ithuĩ enyewe twikire okay riu ngari yo kari nduge ni iroragwo ki hasa kindu kia mbere ni mileage verification twambe tukwire kana no ukena KD ona etari na namba no ngwire ndukagure ino etwe ni thiete ino ni thiete ino ri ethiete ndira igatoga
Igakweheria ndena namba. Uri urari nayo aramikurithitie. Eno thiete ndire. Iracayo umahindi. Na ndumioeire namba. Umitware bara-ini ici citu ciina miriko. Cia guku Kenya. Cia guku Kenya. Okay, kugo mileage. Mileage ni turarora. Ni gukorwo na ngari cukaga zero mileage. Zero mileage ye Toyota Kenya. Kuria peke yake. Peke yake. Ire assembleirwo guku. Ire assembleirwo guku. No ngari yothe na nikio wonaga ngari cigikuo niguo ma maintain zero mileage iyo. Oh, matira. Ikuwa wona ngari no nene. Niguo si maintain iyo zero. Ndikae gutwika. Kana ko cie 20 kamwira ciukite Mombasa no macio ni matano. Citigoke si 500. Riu makona ma limit mileage iyo. Okay. Okay. Kugo yaba kurorwo mileage. Yaba kurorwo mileage. Ege ni accident. Kana ni ari na mutino. Ukarora accident body panel kana ukarora kaya nekirwo kindu gitagwo nose cut. Riu we ni ukuhota kumenya. Ni nguhota kumenya. Okay. Ni ngukwira ngari no yana. Kana ni ya isitagwo ate ni salvage. Nino ni salvage. Ona no yume Japan ni salvage. Ni guka ego the proper. Kindu kingi turarora riu tha ici ni twina kamashini gaitu twetaga research and development. Okay. Which I am participating in the team. I am one of the team. Aria makoragwo magika research and development. Yes. Research and development ni maundu mariku magikorwo makienda improvement. Ndi hakuwe guthondeka ngari haria nginyete. Riu ni uthira ari ugutura. Maraturaga ni riku raturagirwo maroka mahinga kiganda. What do you call it? Ya nyahuru na kuria nyahuru. Tagwate maracoka they closed Dio kama ya Mobius. Marahingire anyway. Riu twi research and development cia kuhotaga kumenya ngari ino ingithie itwire engine ina hours cigana cia kurana kuma riria yathondekirwo. Okay. So ndira participate niki ni kugiriria a Kenya aria twinao twi in the middle of finishing twarikia ndekira ka gadget kau ngari-ini ndire hotaga guthoma ngakwira ngari ino gutengera kuria tengerete ngamba ngakwira yanekwo OBD cigana no nao ni matharagia etagwo onboard diagnostic ya kurora haria dash riu angi ni maratharia aya. Okay. Magakurehera we twakwenderia ka BMW gaku we jamu ni ukona matawa mothe kahana Christmas. BMW famous ria ku etagwo ria 50 ria toreteirwo to okay. Yes. Kugo no ru hena kiria mura develop technology to develop it. Part of them ni ndirahuthira kurora ngari tha ici na nirahota gakorwo ngiguguide to gukorwo tu ngikwenderia ngari no nyende gukwenderia ngari rucio ugoka ucoke ringi kana wire murata waku kana wire murata waku angikorwo he kindu riski ri kugura ngari riu aria njiguagira tha ni atumia tondu riu mokaga makuite gakari ndirenda kugura gaka ukamurora moka na academy asa CX5 na atumia ari ena na haria riu ni ithue turajiriria muturire tudemio na tomatch ni ithu acio wageria kumwira matigana na gaka ndaraigua ndarahe kohoro kena budget magiko budget ndirakinya gwika atia mugathie nake road asa nie kiria riu njikaga ni kumoya I really ni bacagirira atumia muno tondu ni njui mbeca ciao ciumite o haraihu ciumaga haraihu unenyonaga tene mwiritu wa wira kuria mutwe riu ni nyonaga aturehera ngauga nataka ndirenda kwaria na customer ugathura ngauga ndirenda ucio ngoka ngamwira ngari na ndungihota kugura ni ndu wa 1 2 3 kaba ucoke uikare mweri ungi umwe na ni wicokaniririe wongerere tunini ugure gaka ugie kindu kiega gaka ni gia gugutwara miaka 3 o wikaga service no gaga paki o wikaga gatari na maundu maingi ngacoka ngathi na mbere ngakorwo ndina follow up ni wekire service tondu mukiriganagirwo na kuriganirwo kana kuga ndirathie ndajange korwo ina radio gutire kindu mwiguaga atuga ni karathie bora ni karathie iguaga bora ni ekira tu kameme akinya wira-ini riu haria kahorera riu ni kumenya we
Niguo ni kuru. Ni kuhire. Okay, kuguo ni wekaga nginya follow up. Ni njikaga kuguo follow ni up. personalized. Ukorehe o mundu. Riu ndehaga You're not after tibesha muno makiria. makiria. Ta gutigirira ati mundu ni agia na kindu kiega. Ta gutigirira mundu ni agia na kindu kiega. Tugathi nake ngamuonia ngamwira ngamuthomithia ngamuria wina kiuria tondu na ndukaigue guoya urarĩrĩa mutumia mwenzako. He mwiritu ukoragwo TikTok uciaga thabari yake ngari yake ya mbere. Aigaga hĩndĩ ngaraga ngari-inĩ arĩ ũtukũ akariganĩrwo nĩ gwakia matawa. Akariganĩrwo nĩ gwakia matawa. Niĩ nĩ ndahoya my friend and let me tell you. Ithuĩ no ũgĩcokia ngari cokagia na maguta. Nĩma. Ngũthiĩ gwetha harĩa itangire hingũragĩrwo. Reke ndĩrĩe thĩ. Rĩu kĩrĩa thaa ici tũreka thaa ici nĩ ngeretie gũkorwo ndĩ YouTube mũno na ngakorwo ngĩtarget atumia kumonia even how to change attire. Tondu riu ni ugukorererwo ni kiundu handu ngamonia niguo na guraga baibũ o extend at least utindike uguo ni ukuhota kwa tondu murutaga atia mugithambia nyumba ri murutaga atia ndiro icio kuma kona kinya kona na niguo ndiro icio cikoragwo cie ndito cioyagwo ni arumeri no ugika usafi gutiri handu utakinyagira kaguru gaku kumenya the basics no kumenyaga bei ya indo tondu na no muhimu kuma tondu ru wathi garage yakura mamu gaka ni 10,000 ukiruta na ndarafucia ukahurira wa mama no menye hei kiama mweri uyu no menye makanika atumia nao ti aingĩ ni ti aingĩ riu ni tumenyaga muoka garage uiguaga mutumia akirwo kindu ngamwira aca interfere okay nataka na nĩ ndu kwendwo no ithuĩ nĩ tũkwenda biũ niona maa kunyenda thukia thoko niona maa kunyenda ni ndigaga ndathondeka ngoro ya mutumia ucio tondu I know mbeca ni cihana o ta iria ciakwa ndiraciona na njira ya ũhũthũ arafu rĩu ngagĩgeria kwĩra atumia magĩke research yes ũgĩũka kũgũra ngari ni maũndũ marĩkũ twaguo nĩ gũthuthuria ũhoro wamo ni ndĩrenda tu ũharia new model ĩrĩa ya maru rĩu kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩa mbere ũkĩmenya nĩ in case ni scratch how much would it cost for me to paint that car na by the time ũgũre ngari na niĩ nĩ ngũkorwo ndakwĩra ngari ni expensive ĩrĩa ragũra iyo party ngaku make sure tawa ũngĩgũthwo my sister nĩ ũgũthigina tawa ũyũ nĩ gakari kangĩ tawa nĩ ũgũthigina tawa na ndukahenio nĩ andũ kũgũthwo nĩ matatũ arafu ikwĩra mathe tunakupea 5,000 wone cie nyingĩ auge nĩ sawa thiĩ ndikwendaga thĩna arafu wathiĩ nduka-inĩ ũgakora tawa nĩ 100 rĩkĩndũ we Dubai ona no nginya wambe ũrehwo no nginya wambe ũrehwo igĩra igana tũkũrehere igana ti oneyo tũkũrehere ũkarehwo tiguo ũgacokio rĩngĩ that way spark plug menya nĩ wa ciumaga atia niĩ nĩ ngũkwĩra rĩu ndarĩkia gwĩka analysis nĩ ngũheaga report okay ngakwĩra ĩno ngari ĩtariĩ ngari ĩno nyuaga maguta maya nĩ ngũkorwo ngwandĩkĩire ĩno ngari rĩ mũhuko rĩ nĩ ũkũrika my friend wajira ĩno nginyaga group ĩkanyua ngiri na kwĩ ĩrurumaga ũguo ĩgagwĩtia ĩkonania tawa yuma na manini ĩkonania tawa ona ndĩakanaga ĩno ti ya gũtengererwo na kabũyũ no ũkorwo na mũtũngi tondũ ndĩngĩakana na rita icio 5 ũgerera na mũtũngi wa mũtũngi wa rita 5 rĩu macio nĩ maũndũ ngoragwo ngĩthomithia ĩno nĩ hybrid na ngamwĩra karĩma-inĩ he ũrĩa ũkũigua ĩkĩrega gũswitch ngamwĩra ndũkagũre ngari ĩrarĩ Uber because of 1 2 3 4 nduka hivyo rĩu hakinyĩte handũ tũkamenya atumia mati-maintainaga ngari rĩu ũgakora ũkĩgeria kwendia ngari ĩna mũtumia nĩ ũgakora nĩ ũrang'ang'ana kidogo tondũ rĩu magakora makĩona YouTube ĩgwĩtagwo atĩa ĩtagwo 254 mechanic okay uri kuratũthomithia gwĩkĩra thĩ na karamu na karatathi yes ndĩramũthomithia nĩ wĩkaga mentorship kũrĩ atumia angĩ marakũra thĩinĩ wa field ĩno kana ona matirĩ kuo they are young girls arĩa maroka na maroka nĩ na expectations itiganĩte nĩ hota gũkorwo hiũ ũkĩmakinyĩra ona ĩkorwo no ũmwe nĩ njokaga kũrĩa ndathomeire nĩ nyendaga wega umana mũciĩ ngacoka mũciĩ na rĩu thaa ici ũndũ ndĩrarenda gũkorwo ngĩenda gũkinyĩra nĩ gũkinyĩra metho tũmenye ũrĩa tũkũ empower technical citũ cia Nyandarua
tumenye uria tugukorwo tukici bring up. Wa gicigo bunge kiriku? Muinjinia. Ni wa mbunge wanyu ndo ndiboya aja. Mbunge wanyu ndo. Die Joyo Bethu. Na badilisha nikabana. Kwa ndo menye mbunge. Nigetha mucokeru kuria. Tundu tigane technical ruwe ndungihotire gukorwo ndi hau ngite. Yeah. Na kunyitarĩrwo nĩ atumia in the industry. Nĩ tukoretwo tugika forums na andu atumia automotive industry arĩa me US na tugakorwo tugikorwo na same forums na webliners cia kugeria kwarĩria atumia arĩa angĩ me in the same industry, mwakorwo mukimenya mathĩna no marĩa tofauti ni uria ũromĩrĩria. Gũtirĩ mathĩna tofauti. Ni marĩa uria ũromĩrĩria. That's what matters the most. Taru ni mathina maria ndari namo de Simba Court na maria de pitch car ici ni the same. It's the same. It's the ni uri uramomiriria no uri urapush. No uri urapush. Ku no ginya atu makome tough. No ginya ukorwo we tough in a nice way. Tondu no ukorwo we tough ugekoraga hingo ciothe wi murakaru. Ni urakaririe andu ni unogire. Itagwo work politics. Itagwo hena muritu andikite ibuku retwo ZP agite how to navigate work politics, especially field ici tondu no nginya participate work politics. No nginya participate. No menyo guikara athia. No menyo uri guikara wita mutumia. No menyo uri guikara with at a certain level of education. No levels cia education pia ni itiganite. No uraingirana na andu othe. No uraingirana na andu othe. Riu he uri ungiona idea yaku ya wana he no idea. Mundu ngimekuwa no rito. No ngimekuwa no rito. What does the future look like for you tondu we mundu akwenda gukura ureriria murugi uhana atia? Thaishi we are in the middle of opening a 4th branch. Okay. And I think dra manage branch inya ithatu thaishi. Okay. And I'm heading to manage the 4th branch. Direda ngorwo in a world that I'll be able to manage as many branches as possible. Okay. Your leadership nirafundithia a lot of things na maundu maingi taru mechanic andu matu you really need humility. Kunyihia. Humility. Customer ogioka akunegenere riu kukunyia wambe umuthikiririe eiturure ucoke riu umwire riu tuguthondeka uu taru ungigura ngari umuthi rucio nwi ngari no iria cigithondeketwo na moko ma andu iria tuhoyagira irethina. Okay, no nginya riu ukorwo wina a way of a collaboration way. Come with a solution, figure out the solution, o akiugaga uria arauga umuteithie. So basically we ukoragwo we wa kurehe kihonia kuri industry no ya automotive muno makiria kuri atumia. Wow. Ni gatho muno mundu angenda kwaraniria nawe angikuona mwena uriku haria maybe ya camera number 2 no mere mundu angenda kwaraniria nani no ngore haria Pitch Cars at Lavington. Ngoragwo ndina thiku. Okay. Ni ndibangite ndi mutumia wibangite. Ni wega. Pitch Cars on Lavington on Monday and Tuesday. Pitch Car Windsor on Wednesday. Thursday and Friday ngoragwo Pitch Cars Lang'ata. And Saturday of course ngoragwo ndikuria gwo mitambo-ini ngimuthikiriria ngi sort out all your issues. Okay. Facebook utanipata Mechanic Lilian. Instagram ni Mechanic Lilian. YouTube 254 Mechanic. Yeah. TikTok kune kuo riu uraria kunko de okay. Ni gatho muno makiria na ukinyire oro hau na mwathani athi na bena gukirathima wira wa moko maku. Rori wa Kameme TV reke tukinyie hau no wakiugwa wira ni wira ungata muno makiria gukorwo kirehe kihonia kana gukorwo giteithiriria andu industry ni uri besha ni njega but andu ni magutugaga na magakua na njira ya uritu muno makiria na magakureha what you worth agikonira marehera kihonia na ndura marugirira tukinyukie ikireka riu ringi no twambe tuikirie tugicokereria twarie ciigie data yaku ri ni uramenya uria gitiritwo ni watho wa data protection na indo ciaku personal twaguririe ri ni uramenya ciuyagwo no na maundu mau mothe kuo twambe tuikirie tucoke thwa kahinda atakire kuraihu ndukae guthie haraya.
Meme TV. You are living proof that we can control so much. And when we like what we see, we go for it. What are you doing? Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project cingũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000 na kuo mwena wa Gĩthiũkũ o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 burodi cia 50 by 100 na thogora